Good morning. Good morning Kamau. Kamau ndari na uru, Kamau ni mwega. Ona ni Njoroge ndie na uru, ona andu akwa ni ega. Na tugakiroka. Yes. Na tukera Ngai yo kama kawaida. Na kama kawaida niguo kwagirire hindi ciothe kwira Ngai ni tukiga Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Na hindi ciothe Ngai ni mwega. Kama gukira ni ndanacokera haha gukira kwendu mona gukira tari kawaida. Niguo kwendu marakoma. Na agathie. Akaga gukira. Akaga gukira ati andu hakara muturaga ari mwega. No ithuĩ twina undu Ngai atigetie tutigetie gukuthi arenda turute. Niguo. Kwina wira tutarutite. Yes. Nikio twi muoyo. Yes. Ngai arenda atigire ni twaruta wira ucio. Niguo. Ndakirwo rucine rwa muthingo geithie muno. Ni muthuri ogwitwo Karenge. Karenge. Karenge ri. Karenge ni wa Kiambu. Karenge. Kiambu road ri. Wahituka Kist ri. He thigari cirugamaga hau. Wauma hau ri ni ukoraga maguta ma toto. Na ndukanjuria ngumete ku tha icio. Maguta ma total. He muthuri ukoragwo hau witagwo Karenge. Hau ha total. Karenge ri anjira Kamau wona Njoroge ri na ngukorwo ngimwirorera tondu anjira kwanja ndarira time anja ndeka ingita 40 nijo mukoro mitambo-ini ngeithiria Njoroge muno no mwira tumurumagirira kiugo gwa kiugo kabisa na ikinya gwa ikinya ni wega na nikumenya amenya anjita oka akenete muno anjira twi hamwe muno na inyu inoro etagwo Karenge wa Kiambu ndigia kou nitukwaraniria nigugutuma nigugucokeria ngeithi nyingi ndirakinyangite meri no ndirathite incognito riu njokete guthi incognito ithiru akimenya ni ugathii ukagera handu andu matinamenya uma hau wina kihudi na maski na ngufia nigetha gakiroro ria bururi urathie na mbere nigukwira kuria ndirakinyite na uria andu maranjiri he mutongoria umwe watukorire handu we ena kihudi ngufia maski na goggles ni mubunge kana ni mose nitakani ni mutongoria wa kiama kimwe gia ciama ici ciekuo akero thike maski kihudi na kofia iguru one na riu macicio mairu ni mundurume kana ni mutumia ni mundurume ndungikimumenya na kiria yake ri no ucire ni muborithi mumbire wake kuraiha akao turi atiri nanyi mnafanya nini hapa nani mimi maneno gani mnaongea hapa mwenye na mutiramenya ni maneno gani mnaongea hapa tokiri ekatwagirwo no riri acirutire ri ngwire ariu ari mutongoria wa kiama wa Kariuki Gaitheka kiama ndimwitaga Miracle gwa kiama wa Kariuki ri kwire twariga muno gwitagwo Rusogwa niro gwitagwo Rusogwa ndika muno Miracle na utetherie Kariuki gegwitwo ndegeta Choruet ni akomenya ni ndaito gwo thengi muno na ni wega muno kamutungire ngathiti turani niki gikuo nikedi na maundu maingi muno ma siasa ni wathire Meru by the way Meru dinahota guthie no ndirari kuo virtually ndiragiro reko rathie na mbere na he undu Mbogo ugire ndathikiriria miari ya Mbogo ngena ikitwo mutandao-ini wa Inoro TV he undu ndaiguire Mbogo yauga na ni ngumietha Mbogo ni ngumietha rucio kana okeri yuke haetwire maundu macio ugwe rauga Mbogo good Mbogo gaithika hari miari yaku ndamionire na ngikirora uri andu marauga no ngirora ngathiti kiria kiriri kiria kiho gikirirwo rituri wa mbere ndikathiti ni ya Nation Kamau umuthi na rucio nituracokia ciana thukuru na wa mbere nyambe ngwira andu marihagwo mweri 5 kogwo ta next week ugwe andu ngitiarihe andu ni haru no ngirora andu ngini marakaya muno ni uria kwanja ruti kogwo acio ni andu marihagwo mushara aria makoragwo makiruta biashara ni maraga kindu gia kuhonokia tiga gia kuria tu riu twakihoka atiriri Ngai no egwitwo provider na tute gucokia ciana thukuru tamu ino ya mbere ya mwaka wa githomo ri urambiriria mweri wa 7 na kuratanywo ciana kwanja thukuru cia secondary ciana ni gukorwo cie nyingi kuratanywo ni kuongerereka ciana 400 ukiringithania na mwaka muthiru riu haha ngathiti rauga ni iguru ria mwarimu munene principal na head teachers kumenya uria ciana ici tondu ni ciokari ciguikara atia thukuru na menya kwina covid na menya ona ciana cikaragwo taithio kuraihaniriria na ciana cina guoyo rore tenaguo one megwikarania atia thukuru na ciana ici ni ciaingiha muno hena andu nao mariho mucara maita matatu matekumenya ndigo ngwiraga atiri andu akaunti ya Homa Bay ndio marekite ngwe matirari ari he mishara thirikari iratumirwo mbeca ikimarihe kuragia na computer era mundu atumagirwo makiria mucara maita matatu ni ngiruta ciothe kwa ihenya muno kwa ugakiriha ruri mutige kama thafu mwa uria kurengwo ndio matikarengwo rimwe ciothe tarigo ngitumirwo gukimahitia etomero July August urari wa June July na August ciothe ci hamwe kama njekari ungaba gucithithirite ciothe
Na we August gutiri ona kiongea na hathia atiriri mucokaru mwaikara thi na mukwandiki muga ni ndirekira mahitia ukamurani ndie mahitia maku mukarekana riu uri uri kare o mweri uri kirenga ciringi 500 tondu mahitia marakiri maku no ndukunenga ciothe rita rimwe ni tonini nginya igagithira. Haya undu ngirekerirwo gatheti ucio tukurora cio wa kuongererwo mushara Martha Koome ri makenda piu Chief Justice arauga atiriri watho cio kana ciro rio thitangite president ri ni guteanga mahinda it is fatally defective ni cira mukuo an abuse of the process of the court na wagirie guteanirio with costs. Katiba Institute ni andu meita Katiba Institute ni merega guthie igoti-ini makenda guthitanga president Uhuru kumbe president agire guthitangwo thiini egite-ini no metereire ariki Martha Koome arauga atiriri ciro cio teanirio tondu ni wako nduri na kuriororete na athitanganire marihe ngarama thogora wa igoti dismissed with cost. Haya tuthie gatheti ya The Standard ire iratwira uhoro wa kiama kia Jubilee ire nikiracamanitie utuko hada mukaino wa Windsor macamania ri mari go take stock nitwarumio Juja nitwarumio Ruriye nitwarumio ndahuthira miario yao nitwarumio goko kiamba tugwikatia ruha ni gutheranira ngoro na kuheo kanya we iturure no nginya tumenye uria turendo twike twita kiama na makibaho maraigire ri mareta Jubilee Reloaded ngo makwita tondu no undu ungi megukoro naguo wa gwika ni kurora ni kiunda kana kema kia UDA githire na mbere guo kuongerereka kugia ngumo makiria gitiro-ini kia Mount Kenya. Thengiu muno nie tugukorwo na MCA wa Gaichanjiro ugwitwo Moses Murege ithare ya thaimo nginya thaigire ni mu youth tukorwo tukeria nginya uhoro wa youth kana andu ethi na uteti undu mona itura ria kwa Gaichanjiro Murang'a County. Moses Murege ni agukorwo eguko na ni ithare ya thaigire tugukorwo na mundu gwitwo Bishop Mugwe tugukorwo tukereria uhoro wa ureri na maundu megi uhoro wa micii kabisa. Asante sana thengiu muno mwero ureri kigeire ke rucine twarana na ithue ikinya gwa ikinya njitagwo Kamau wa Kang'ethe na ni njitagwo Njoroge wa Githinji ngicokereria ni mohoro maitu ma na njira nguhi ma ithare ria thinashara. Niwega muno ni undu wa guthina mbere guikarania thiga kana kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithare ria thinashara. Ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji. Munini wa president ni atatire mubango wake uri arauga ati ni wa gukuria wonjoria kuma ngathi ya thi kwambatira akioria ang'etheri yake akiteti mambe mebange mbere ya kung'ethanira nake. Ruto oho augite ati ngwataniro ya NASA ni ecungiriirie guthira kwa kiama kia Jubilee na kuharagana na ni ecungiriirie guthira kiama na kuharagana ondo mwe agicoka kuga ati mibango ya thirikari kana kuharagana mibango ya thirikari no ati we na aria mamunyitaga mbaru ni mathamire kiama-ini kia UDA. Uhoro turaheo ni mwandiki wa mohoro gwitwo Haron Njoroge wa Maina. Na pia muthenya wa kiumia utwitwo wa gucokia ngatho ni Francis Muraya Githaiga MCA wa ward ya Ruriye kaunti-ini ya Nyandarua uria wiriga guthurwo na tigiti wa kiama kia UDA na uguo igongona riu kanitha-ini wa Catholic wa St Joseph Ruriye rikahumbo riri ni mbutu ya UDA igitongorio ni munini wa President William Ruto. Thutha ucio kiharo-ini kia Ruriye munini wa president agatetera mubango wake uria akoretwo akiuga ni wa kwarahura wonjoria kuma ngathi-ini ya thi niguo muingi ukorwo na indo muhuko. Inaitwa bottom up ambayo itawezesha mwananchi mwenye hana kazi apate kazi, mwenye hana biashara apate biashara, yule wa kilimo apate mapato zaidi na Kenya iweze kwenda mbele. Waacheni kukwama kwa mambo ya kutazama tu wheelbarrow. Tunawaambia sisi tumejipanga kama mahasla, tukipanga uchumi ya mwananchi wa kawaida kwanza. Mahasla wakiunda serikali pia kutakuwa na pesa ingine ya kusaidia wale watu ambao hawana kazi ili waanzishe biashara. Hiyo ndio maana ya bottom up economy. Omwami Musalia, shida yetu wa Kenya si BBI. Shida yetu ni moja kubwa, ni uchumi. Wakati huu tunaangalia bottom up economy. Bottom up itaangazia mambo ya patotos ambayo ndio
kitu ambayo sisi tunalima hapa. La pili, ataangazia mambo kuhusu barabara zetu, na mwisho haswa kitu inaitwa maziwa. Na hihi kumana na urugare uria ahetwo ni uhotani wa UDA ithurano-ini nini gakundi iria itafanitio bururi-ini, Ruto ndararia na mihehu cia guthama Jubilee na kumba kiama kia UDA. Mnajua tumechagua Muraya kwa tikiti ya UDA kwa sababu chama ambayo tulitengeneza ilitekwa nyara na wengine ambao wako na tabia mbaya, na chama yetu ya Jubilee ikanaswa. Wanasema wanauganisha mlima. Sisi tunawaambia wakuje, lakini Mount Kenya region tushauganika kitambo. Wao wamechelewa kidogo. Wakati watu wetu walikuwa wanachomewa vitu zao, tulikuja na sauti moja na tukauganisha watu wetu. Iko wengine wanasema mlima imepasuka. Mlima imepasuka wapi? Na sisi tuko pamoja. Tumekubali kulipa ndeni. Hata mkisikia wakiongea mambo ya unity ya Mount Kenya, sisi tuko na unity ya watu wa Kenya wote chini ya Mheshimiwa William Ruto. Tunawaambia hiyo ni siasa yenye imepitwa na wakati. Kweli ama sio kweli? Augite o riria ngwataniro ya NASA yaingirire thirikari-ini, hau no ho mibango ya thirikari yaremereire. Wale viongozi wa NASA wawachane na rais wetu, sisi ndio tulimchagua. Walikuja wakasambaratisha mpango wa Big Four, wakabadilisha ile priorities ya chama yetu na serikali yetu. Ati sasa wanasema ati kazi yetu ni kubadilisha katiba ndio wapate vyeo na mamlaka, na wanatuletea mambo ya rege. Riu akiheana motaro kuri aria marenda gukang'ethanira nake githurano-ini kinene mwaka ukite. Tafuteni sera kwanza, na mutafute chama, na mutafute candidate, ndio mukuje tushindane na nyinyi. Lakini mkizunguka vile mnazunguka, mwisho mtaenda kujiapisha pale vile ule mwingine alijiapisha siku hiyo ingine wakati tumewashinda. Shauri yenu, na msiseme hatukuwaambia. Ajue kama hajajipanga. Mimi niko na rafiki yangu hapa ananiambianga hii mambo ni kujipanga, my friend. Haduini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Nwega muno Harun Njoroge wa Maina. Muikarĩrĩgĩte wa kĩama kĩa KANU ũrĩa nowe senator wa Baringo Gideon Moi nĩ arutĩte mũkana kũrĩ arĩa maratambia guoya wa kũhũra ũteti wa kũguoyohia andũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, akiuga atĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya marumu ma watho. Moi araragia arĩ Caka kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa augĩte atĩ andũ a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marĩ na mweke mwegega ũteti-inĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro ya One Kenya Alliance. Ũhoro tũraheo nĩ marĩkĩtwo wa mohoro gwĩtwo Martin Mũnene. Icera ria seneta wa Baringo Gideon Moi kaunti-ini ya Nyeri riukite kiumia kimwe tu thutha wa icera ria mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi. Muikarĩri-gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU akihuthira icera rĩrĩ kuruta mukana kũrĩ arĩa marahũra ũteti wa kwenderia andũ guoya. Those days ya kutisha watu imeisha. Those are those days. Wakati huu hakuna mtu anaweza kukutisha and think that they can get away with it. Everybody has a right to be in any place in this Republic of Kenya. It is the birthright. Moi augĩte atĩ nĩ agũkorwo akĩhunjia ndũmĩrĩri ya thayũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley kũrĩa arauga kũrĩ na mũhuhu ũratambio wa gwĩkĩra andũ guoya na kutisha wengine kwamba kama usipopiga kura hivi tutakumaliza. Hiyo tumekataa kamwe. Oho icera-inĩ rĩrĩ Moi auga atĩ ngwatanĩro ya One Kenya Alliance nĩ ihingũrĩte mĩrango yayo kũrĩ gĩtarũ gĩkĩ thutha wa mũmbunge wa Kieni Kanini Kega kũria ngwatanĩro ĩyo kũhe gĩtarũ gĩkĩ mweke. Na tunakaribisha watu wote, Kanini Kega, governor, wote watu wa Central, we are inviting you because it's a conglomeration of ideas. It's a movement of ideas where we want a just Kenya and an inclusive Kenya. Governor wa Nyeri Mutahi Kahiga augĩte marĩ na gĩkundi
kia atongoria aria marerutaniria kunyitithania gitaro giki na nimegukorwo na mishemanio kaunti-ini itiganite kurehe andu hamwe. Riu ndirenda unjire na unjire kuna atiriri agikorwo wendu kuhuna uri kwanyu ri ukahunira kwene ya ndwene wega kweria ati urithia kuhoya irio na niwe wathi uri mugeni no ukiingire riko githe nduri yakiria waigirirwo metha iguru obi ukigwane kuri nyama ikununga no warerwo waru. That in that negotiating table, and I'm happy that you have started the One Kenya Alliance, which is good, but it is not complete, because without the Mount Kenya in that table, it's not complete. So we are demanding that in the next meeting that we will be having, there has to be representation from Mount Kenya in that table. Mutafunika yeye na mchunge yeye na mumpatie heshima na mumpatie nafasi amalize wakati wake, atoke vizuri, na yule mwingine ataingia aheshimiwe pia, kwa sababu tusipomheshimu huyu mtindo utaendelea ya kutoheshimiana. Moi acerete Nyeri gutongoria harambe ya kanitha wa AIPCA itura-ini ria Chaka. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti ya Nyeri, njitagwo Martin Munene. Wega muno Martin ni undu wa riboti yo yaku. Turi cio cigi utetina ati mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi ni atirihite icera riake kaunti-ini ya Nyandarua akihinyiriria Kenya kuhimbiria thayu na kuiga thayu mbere hindi na thutha wa githurano kinene kia mwaka ukite wa 2022. Mudavadi ahinyiriria bata wa urumwe akiuga ati ngahiha iria ciumagira hindi ya ithurano itihabatie kuheo mweke. Musalia Mudavadi no jumbe wake manyititwo ageni ni Governor Francis Kimemia kanitha-ini wa Gatoliki wa St Cecilia Mirangi-ini kuria manyitanire na etiki igongona-ini ria kiumia akia mweke ucio kuhinyiriria a Kenya kuhimbiria thayu na wiguano. Mutongoria wa kiama kia ANC augite gaka ni kahinda ka bata na ka mwanya kuona bururi werekeire kugia na ituika ria wathani thutha wa githurano kia mwaka ukite, na uguo kwendekithia a Kenya matigakuo ni huhukanio cia kiuteti iria ingirehe ngayukano. Uhuru akimaliza muhula wake kulingana na katiba, ni lazima Wakenya wapate serikali tena ambayo itadumisha amani na tena itaimarisha uchumi hata zaidi tukienda mbele. Akiaria hindi ya gutiriha thabari yake ya thiku igiri kaunti-ini ino ya Nyandarua, Mudavadi anyitirire bata wa kugacirithia gwotonga wa bururi kuona andu aingi ni mahinyirirekire muno kimuhuko kumanagia na kwambatira gwa thogora wa muturire, akiuga ungumania na wahami wa indo cia muingi niguo thina munene ucangire moritu maria magumeire bururi. Sipeane ahadi za uongo. Promise what you can deliver and deliver what you promise. Akiuha muingi wa kaunti ino kumunyita mbaru kihitahita-ini giake gia kurira gituro kia mutongoria wa bururi, Mudavadi augite ati a Kenya ni marariha magoti ma iguru muno, noguo utongoria wake wa kinyanira ugakorwo wi kwamba kurumburia andu aria mahinyiriirio ni magoti manene. Mimi nikipata nafasi tutaweza kurekebisha uchumi wa Kenya na tuanze kupunguza ushuru ambao unafinya mwananchi, ili wewe ukifanya kazi upeleke pesa ya kutosha nyumbani. Mwena-ini wake Gavana Kimemia augite a Kenya maricemba kunyita mutongoria uria ukahota kwarahura utonga wa bururi na makiria gitaruga ya gatagati ka bururi. Kwa hivyo Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameniambia kwamba kitu ambacho atafanya sana kuangalia ni mambo ya kuongeza pesa katika mifuko ya watu, kuangalia viazi yetu, bei ya viazi, factories za viazi pande hii tujenge moja, tujenge ya mboga, tujenge ya maziwa na pia tujenge ya sugar beets. Ngirifotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi. Kutoa sukari. Nwega muno mundu gwitwo Peter Mwangi ndu wa riboti yaku, na ni twambe tuikirie no tugicokeria nigo kumenyithia ciigie uria ambunge aria maraimagaritie Ruto kuria mwena wa Rurie mararirie ciigie uhoro wa kunyitwo kwa Gachagua uria ratanyo gukorwo agikinya igoti-ini muthenya wa umuthi. Riu uyu uri
arenda kurugama ni arite akahuna yani no ituthukagia andu atetia nigetha mahuthire mbeca ona ga t-shirt ndanoka nako uyo gathioke ru gakoro ringi wina idea njaga maringi wina ni rego fifio ni gwitwo wite to tikwita no nduri kanyamo no ndungiguo ndungithurwo matingikwenda tondu ndunoka na mbeca nduri na mbeca he mundu umwe ndiko mugweta ritwa wanjira mbeca ciake ciothe cia wanake wake ri savings yake ndi arutaga wira MOU thire. Hi morning, I spent all my youthful savings in Nyeri politics. Ndigagweta mundu ritwa I had the best manifesto, well educated, youthful and aggressive, lakini sikuwa na pesa ya kuto andu makira kumuthura atakire nacio na njigwa moragia ni arite ona ndambia hube muka na ona ndakebia kigurega kari kegega riu uyu egutuheke okana kigo koko tikuhoya ngitha kame na nitutete atongoria ingi nikendera kurehe andu othe haha aingi muno kama tumarehe othe haha mundu agena kanya ga kwiyaria nigetha nawe wanji kugithura ukaroraga mundu na ngwe na mbeca ri ena utongoria kana ngodai na mbia ena utongoria no ndungi ngiongerera ngimatia point yaku gikuyu tuthome na mutugo wiho tukoretwo naguo ate tuthia kweheria tuthia kuingata oge compare abunge quality ya atongoria tutwaraga bunge kana ona senate kana ona kuna na direnda kugweta mundu ugiringithania na nduriri iria ingi na nduriri tiritwa ria kwaria uru ni kuga kabira iria ingi nduriri ingi ni matwaraga andu quality gutukira na ni macokagia andu wao gikuyu wira wanyu uko kweheria tunenda kumutoa twathiga ati mundu ekawega mundu ekaunda keherio aca tugaga uyu uri ni inuke ni kuinamia no taruo na andu meheteirwo tha ici he mubunge wetagwo Jimmy Ang'wenyi ni ndamumenyire tukianjia wira uyu miaka mingi muno akoretwo bunge eno ndindaigua ri agite bunge tigo hindi ndakurugama president Orengo James Orengo ndindaigua agite bunge no ithuĩ nĩ igana mũcokagia tondu wira wa gĩkũyũ kiugaga rĩu nĩ egũtukora no kumweheria andũ aitũ ta tuthie Kiambu tuthie Kiambu turene bunge gana merita ria keri Judy Jomo wa Kiambu Township no ungi ona ritiroka automatically ona yani koro tikindu kiroka automatically koina ngera riria keri aratutiga huruke thayo gutiri ungi ndiageri gwiciria na Moses Kuria ni ria keri Kuria ndu riko ari by election agireta by election ko ndani nete 10 nona aigire wira itoko atire ne icungwa icungwa kwa jadira no post Kuria no tari wa mashukuru inde ndago ciracirire kwari gokorogwo kuri kwao kafete wa mashukuru no kafete kana wa Kikuyu wa mashukuru no kafete tene ndona kwari mundu tagwo Nguyai ndirikana no wacirire Nguyai mundu tocio baritha wiri ungitwiria ri tingi macokaga tingi macokete tariu no kanini kiaga Nyeri wacokire by then niguo Murang'ari no governor wa Iria na Sabina abugeci ngethenieru wakangi makwari uria kwari gaho taira kuna kangima mathio yari kwari unigetha kimario wa bogo haya wakandaraga ni acokire wa home arese wa mau ati gucoka tondu kwari na riri kwari raya kwari wa boko wa boko hari na ritwa kiria yes ni wa boko ni wa boko haya yani ugakora atiriri gutire mundu uracoka ona kirinyaga tondu mutugo witu ri ni kweheria haya ati ni egutuona ni kuinamia gutire thina mathia kuria acio muga ni mekuinamia mako maikara wega tuthie Daily Nation iratwira uria twina thina muingi muno na ngerwa twina cio muthi na wiki ino makire tugicokia ciana thukuru tondu kwina maundu wambe ona tutike kwamba kura mathina maria mekuria ciana irathie thukuru ta kwamba gucicokia muciari ni turero tunyitanyitie musibi kana kwenyitia muthiori igetha ciana ici tuicoke thukuru no bado ku thukuru irathi kuri ona mathina maingi ma uria murimo wa COVID hana na infrastructure kana kuria ciana igoko igithomera ni tamu ya mbere ya mwaka mweru ni mwaka mweru riu ciana ni iratanywo cukuru cia hai ni kuongerereka na 400 cukuru ne twakire very good question haya murimu githe nduri oja murimu tutie twa unina ciana ici ire ni irabatarania kuraihaniriria ona me cukuru na cukuru tutiongereire meguthie guikara kuri kuratweka head teachers principals Mr Jagon ni kazi yenu sasa mubange cukuru cianyu uria ciana iguikara ha tugithi page 8 yes andu akuria Homa Bay mararia na giatiri
Homa Bay niki marekire mararia na kinene marekire atiriri ni matiari hito mushara wa June wa mweri wa 6 riu barakinege na maragituka ni mekurihwo riu handu ha kurihwo cia mushara wa June na July ri marongereirwo mieri ingi 3 kwa munda guthagwo hakwe mieri 5 mushara no ni computer era ni computer ahitiri era guruka era interera we wajira ko ni ukore cikiritwo go taru no guko ni kiaria ukore kiaria kuguthite cia June na gacina kiaria kuguthite cia June na July so kari kuongerera ya September na October ci hamwe ciuke kamaje ka account ni ya Kamau akagere milioni ta 10 ciothe KCB agena ciothe mundu ndakuya ciothe mundu ndakuhuria ni ngikua ciothe kaba menyo ria ci ndingetiga no gakiriha ni rumu tigwe ciro ore ore rihaga tondu ni mahitia mao ri rukomera ni o mwari muri nengaga matano ru mundu cio rahitirie mathafu mau gwikwa atia na ndo mundu rahitirie agre computer kauri kega ni tucoke page 3 page 3 he mundu witu muini na no nyende korotwo na rwimbo rwake no nguonie aini ta rwimbo rwitagwo atiriri kumbe ni under 18 ni page 3 kana ni page k kana ni magatheti rege ya Standard sorry tucoke ni the Standard turikiane no arafu tucoke twethagira rwimbo rwa kumbe ni under 18 tuthi page 4 yes no haya nona ni horo wa thukuru twa urikia wega tuthi page 5 riu hanini no okay ciana ni ciguhingura kwa wingi muno kogwa rimu ni megwibanga page 5 ni horo wa NASA fallout kurati katiriri Jubilee getie nyitane na kiama kia ya ODM re thiti kunyitana aria marari minority githeti ya pogicio ni mehera ni mateitire ni guteitirwo iria ciao ciena packs nona iturwa njega ciena kiria ciena riri tondu minority party gukorwo Jubilee ODM tondu at least 10 MPs in parliamentary leadership and powerful committees no ginya magiehera okay nigetha committee icio inegerwo andu aria moka tondu ni makogwo ni ona kwina casualties taru pogicio ndangienda ni turona andu ona ni hekwari ungirona page ya mbere ni ukumona tathi page ya mbere pio hau iguru pio ni ukumona ni tariku likely casualties of coalition split one Senator Samuel Pogicio ni wetiwe ithenda korogwe munene kule Senate he wira heirwo wira ucio wari na utene wari wa Kang'ata wale chief ipe Kang'ata tiwa matangi wokire Kang'ata ni matangi wokire ni uyo ire wao wale kika no woiro ni Kang'ata gwicoka gwiko ni kana niguo gwathire uyo ti uria majority wa yari Kipchumba Kipchumba Murkomen uyo wira wa wira Kipchumba Senator Mutura Kilonzo Junior ri ona kana gutunyo wira uria korwo naguo ngabcia ko minority whipe Senator wa Kitui Enoch Wambua narutaga wira to wito ari mutangathi mwandiki andika gatheti ya The Standard na ari munene kwa gatheti ino Senator Enoch Wambua mubunge wa Kimilili Asha dete wa Kimilili gwe Kimilili na Kimilili Kiminini ni kwa wa Marwa Kimilili ni kwa Eseli Eseli Simiyu na Senator wa Vihiga wetagwo George Haniri ndio taitura ciao au kianda ri hau page 5 ri mundu gitwo Jimmy wa Njegere arari kuria Naikuru kwariria kuwu kana kuha aikia akura to nenda kurugama gituro gya president yes okay Jimmy wa Njege yararia andu na kio ni kwenda guthura no mwendere oke guko rucine tumurie ci no nyende omwite no nyende abaithe no nyende omwite nigetha ndimurie haria hindire ekotikage hithite banka ndimurie kana yo ni atumire niyo iratuma imuguciria kenda gutika president considerate done good na speaker just had to read ni gutwitira ndio ratwitira speaker wa National Assembly watire ni gutwitira twajie na Wanjege kana na speaker uko na twajie na uriku no igenda kwamba kwaria na uria na speaker andu ayo othe tuko group emo ya WhatsApp haya page 6 tutigocokera mundu gwitwa Ruto na Mudavadi marari kuria kundu gwitwa Mount Kenya they are on a tour to woo vote rich ithe kama undu tuli atongu kimbeca
Nitire tongu na kura. Kura twina cio. Thendi no cio turetha. Ni moke, othe ni moke. Mundu ndona andika message njega muno. Atongoria othe ni moke. No the tumamukire na gikeno na thayu muingi na wendo. O mundu keyendie. Ituari itutigagitua kurigana. Othe ni nguga moke. O mundu ni oke na mutigakona thina. Na gakona ini ni rona Karwa ni araririe. Karwa rauga atia. O hau pejio gakona ini fiyo hanini. Gakona ini pejio. Martha Karua ni mutongoria wa kiama gitagwo na Kenya. Na ni arugamite kuria Kirinyaga. Na arakorwo mubunge wa ihinda iraya wa gicigo kia bunge gitwo Gicugu. Na ari minister thirikari ya Kibaki akiresign. Ari minister wa Kihoto na Gatiba. Agitigania president Moi wa Kibaki akiresign. Riu arauga ati githurano kurigana na Gatiba ya Kenya. Githurano ni kia mweri 9 and the date cannot kururira be changed. Muthenya wa githurano ndungicenjio. Ni thutha wa Mheshimiwa Jeremiah Kioni mubunge wa Ndaragwa kuuga tuthongithie githurano na kuuga ati nimegutwara riendekithia igoti-ini nigetha maheo matware petition igoti-ini makenda muthenya ucio cenjio nigetha gukorwo kwarorwo maundu megie uhoro wa mihaka ya ABC. Karwa kogo ucio ni warora kungio githurano ni mweri 8 kenda we 8 Actually, Katiba yugete Tuesday, second Tuesday of August. After every 5 years. 5 years. Kogo Martha Karua arauga mutikagarie. Gucenjia muthenya. Tuthiire. Ngetha turekererie riwe. Ngetha coke kwa rugano rwa mwanake uria page 17 turekie. That's ihana ate. Neto na dakika cigana ona. Guku Nairobi ri page 17 outrageous as carries terrorize hawkers. Mathigari hawkers ni kama ni magiagwo muno ni borithi. Na thigari cietagwo kanjo. Ni njuragia atiri tondu kaka kaguthania nyanya ciaku na mboga ri gwake hwaini ndenda mboga kana itiriagwo gwake. MCA wa South Nairobi South MCA Waithira wa Shege na mundu ena namba cia MCA Waithira wa Shege no wahe. Waithira wa Shege ni ura wa ma criminals kana tiwe asatiwe oyo ne tafu oyo nure wa Haisli South oyo no kura South ileto Nairobi South okay we hoko na to dread ndamuona uria wiriga kokagia ngahi haka hana ta kuhurwo urucio no wakire uria wahuragwo ni wa Murango okay oyo Waithira ni tafu ni tafu waiga mundu na namba ciake aguikiria oyo ri oyo ne kurugama na Gikuyu Nairobi wega arauga hawkers matiganu nao hawkers ni mahurirwo muno tauni ino ndi uragia atiriri andu acio makamau hawkers ri ni andu abata muno hari economy ya bururi hawkers ni andu maburi mara mangi ni mahotire kuhandle hawkers na magakorwo makirumirira mutaratara uria thirikari igite mwega uguma favor tondu ngira hawker umutware na kuunja kundu gutaragerera andu mwanake witagwo Anthony Maina ri endagia tumari guku tauni yes akinyitwo ni kanjo agitio kiria ciringi 100 Maina ngira kanjo ni ndire na igana ndina kibao no igwa agemera oya ikibao ni ndire na igana aringirwo na cuma Maina akirutwo magego Maina thibitari akomete thibitari kuria mamaruse mundu cio arakugutha ni amunyirwo magego nundu wakoga ihakire igana tareke tabe twiciria atiriri kama tareke tuhuthire twiciria na njira ingi different turore maundu mana a different angle tuone atiriri kwendia ni mahetia ti mahetia kugu kire ureka urahurwo ni kana muraitani na thikani kwenderia kuria gutari kwetiguo kugu kwendia ti mahetia wa mbere ndunite watho kwendia unite watho ni ukorendia kuria gutagirire kana urenderia kuria gutagirire thikani ni ngubangira handu kwota kwendia ri ona ikurihagie ri handu haigana ri riretio ni hoka ni kanju tondu icio ni kanju ni gucie ni iria gwe thirikari taru ndoraga Globe Cinema ndona Globe handu hau hathondekwo wega ekiro kamburu hathakare andu mahurire biashara hau kana na atuike parking mukaheo riri ugacorerwo na coka handu hega nginya henaga shedi uga ni turatwigite hau ri ukariha ciringi 50 kana igana uhoro ugathire tondu riri ona tha icio waikara hau atiri kindu kirathukumwo kanjo ya munya mwanake magego nundu ni aga kumahaka na ciringi igana kanjo ya Nairobi ya munya Maina magego tondu ni aga ihakiria ciringi 80 tuthie page 21 gutire na tusui page 21 ikuno nyihu wa tusui tusui twathi kwimwe twathi kwimwe de all chicks shortage hits Kenya tuna thina haya eniwe ndiroya ati matumbe ma guturikia tusui tugira gataki matumbe fertilized Uturuki tugiraga Uturuki itumbe fertilized dio ka goko totiga fertilized ni riri
no horo wa urimi Kamau no nginya tureciria we must think about something about our agriculture policies maotho mara twikiraga ma urimi okiumia ri okiumia Njoroge tubatie guturikithia tucui milioni 1.4 tucui tondu guku ni iriagwo muno no tutire na tutira ina matumbe okiumia turagibatara matumbe 450 fertilize no tutire no hoti ucio wa yani guko andu matire na jogo yani matumbe ma jogo gutire ti maingi kana matire igana riu re he duty yekirirwo ya kurehe fertilized eggs ya 25% tugicoka murimu uyu ugiuka riu kuna nyihu wa tucui koguo mota guthi uguo mune ngoko cia nyiha ni turikia na the standard tucoke the standard page 3 tucoke standard page 3 nigetha turikie kumbe ni under 18 mwanake ngumenya sasa ningejuaje kumbe ni under 18 mudo rutigiriga muno ntago Jim Watt Jim Watt no rito reke ni ena rito rya Gikuyu ni James Wathigo akita Jim Watt Jim Wathigo Jim Watt wito ni kuri andu metagwo Wathigo ona ni njiguite Wathigo Wathigo witu ri ni mo gukimenya ne inaga na inaga ndia kwenda rũmbo rwetagwo kumbe ni under 18 sasa ningejuaje ni acokire akigwa mutego-ini take tigwe hani rũmbo nigetha mundu amuririkane andu arĩa mekũigua rũmbo rũu nĩwe kũrũririkana mwanake wetagwo Jim Watt nigetha tondu undu uria turarĩria kama ni uhoro munene muno uyu ni uhoro ukuhutia anake itu na iretu aitu kuma muno na rukimenyeka muno bũrũri mugima na agituika celebrity hindi yo no aririkana ni hindi ria aini aya nini ri ni rikarĩre nini mundu hindi atika celebrity agiremo ni ku manage o celebrity he maundu ekaga nikio yekire ni kunyua ni johi na drugs drug abuse na addiction Jimmy witore na akunda indo cio cia mutoria ni njuga ni kugwa mutego-ini na magerio-ini ena miaka 36 nona ni mundu mugima ni mundu riu ti mo yuthi na ndona ke kamwana haha kanini gake twikona hau akiuga atiriri ati nginya mbia itiriganira muhuko no ciganire gikabu riu ri no kona gicina jeshi keni riu Jimmy ri ni akigwire magerio-ini ni gwikiuga na akinywa njohi muno na dawa cia kurevia agituika addict no oima ri agitwarwo rehab auma ri ta kwa muciri ri oima kuri ahadi ona oima ri he is suffering rejection and isolation riu nginya andu matirenda kumuona guti no na andu acio mekoinaga nao haria uria maramugiriria agikagia besha na tutirona ni denomination iriku rejection ni korego ne ngiri ya tene yo ne ngiri ya tene rejection gire ti korego isolation ni gutiganirio imagine handu tumugoe tomwendete hindi yo riu tondu ati ni anyuire ni agwire mutego-ini ri tutihonete kwaja na riu menye ruko rejection ni njuru muno gukira rejection no itumia cokerere dawa icio na itumire coke mundu-ini ucio riu aratinde ika tondu ni isolated na kuregwo ni andu handu hatumu amukire tuoe Jimmy ni witu ni arathire rehab na aroima riu andu mara by the ni horo twagire uko tugithoma naguo ati tutie kurekereria andu na by the way no muthi nigukuhe ngwira mwiroreri a take home hurira murataguo muterigite kwaraniria kana ona gotu kumuhurira ri mwandikire ga text murie kuhana ati andu ngini maragerera mathina maingi muno kama tarero mundu anyandikira message ya njira atiriri ati hwai kwao he mutumia uroragire ciana ciake cieri ni depression aigwa ajira atiriri anyandikira ajira atiriri Murata, depression is real. My neighbor yesterday killed her 2 children. It was a sad scene. Things happening in the society are alarming. Tikwega brother. Pole. Dikora kumugata rito ndaga kiro no akiuga uria Murata beragikire. But no imagine mundu arora gaciana ciake cieri gwa cinyongo gaciurana ni mutumia. Ni depression ira iko kama wandu mena mathina maingi muno. Na ni marabatara mundu wa gwikara thi mwaranirie. Thank you muno. Tukinyie hau. Na he mundu wandika ati hokas ni mahingaga barabara street andu makaga kugera no tigo kiuga makimunyo magego makiurwo na cuma ati to ne mahingaga bara ni ngwira mundu cio rahituka na bara atiriri stini na nagira nyeki space no igukuthi ngai atuhete ni itu ithuothe we no korwo ndirabatara kwarira kindu ungina mundu aki
maurike ngwire wira hoka ni muritu ukira mundu akiumiriria na niyo ikanjuria injuru agitikira guthi kuiga indo akimenyaga no riria ngigwa nyori mutweri mundu ucio tiete ne ndo ngeima naguo wa gwika aga niguo andu acio kwanja ona ni mathamaga na nginya thoko thoko tarwe kamenya githunguri ni thoko Monday na Thursday agathie kuo ni kiro cia karoka githurai onere ciana ciake mutu nduka ni ndiendeire ndigatwira mundu ta ucio thengio muno tugicokereria tugukorwo na MC Moses Murege kuma Gaicajiro Kandara kuria Muranga hutia ringi Kajimwat hutia ringi tuhutiria ringi tukirikireria hutia Kajimwat